Good, thank you muno nĩ gũikathie na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ twĩkereka-inĩ rĩa gũtiriha nĩgetha ithaa rĩa thaa 3 kĩmũrĩ nao maingĩre. Na nĩ ngũkwĩrĩte twarĩkia kwaria cia ũhoro wa nyamũ, twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mũraya wa Gĩthĩnji. Nĩ ngwamũkĩra Bishop David Thagana kuma kanitha wa GOA kũrĩa Kahawa Wendani na kũngĩ kũingĩ magĩkoretwo mekuo, nĩgetha twarie ũhoro wa gwĩtiria moritũ ma mũtũrĩre, amu gĩkĩ nĩ kiumia twambĩrĩria kĩna moritũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre, andũ gũkaithio, kugithio mbu, maithori maingĩ kũrĩa Juja nĩ nyamũ ici cigwĩtwo hiti, nakuo kũrĩa Nyĩrĩ rũcinĩ rwega nĩ tuona nĩ hĩndĩ mĩhang'o ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria ya gũthũrima andũ a ciana citũ iria irahĩire nĩ mwaki kũrĩa cukuru wa Hillside Academy Endarasha. Moritũ nĩ maingĩ, no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bishop David Thagana, ũhoro wa rũcinĩ? Ndirĩ na ũru, Kamau. Ĩĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa kamweke gaka ka mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, niĩ ndĩ mwega. Wĩ mwega, nĩ wega ũguo gũkuona ũguo. Ngakena na ngera Ngai thengio. Warĩ mwarimũ matukũ maingĩ. Ona thaa ici no ũthomithagia ciana. Rĩrĩa ũraiguire ũhoro ũyũ wa kũrĩa Endarasha, Bishop, wĩta mũthĩnjĩri Ngai, ũraiguire atĩa? Ũraiguire atĩa? Kamau, njĩtĩkĩria nyambe heane macakaya makwa kũrĩ andũ arĩa othe morĩirwo nĩ ciana ciao, na mahoya makwa kũrĩ andũ othe arĩa mahutĩtio nĩ ũhoro ũyũ. Nĩ ũhoro wa kĩeha, na rĩrĩa ndaiguire ũhoro ũyũ, mũthenya ũrĩa ndawĩiguire ũguo, nĩ ndaiguire ũrĩ ũhoro wa kĩeha mũno mũno makĩria, na ngĩigua nde ona ũndũ wa mbere ndambire gwĩka nĩ gũtũma mahoya kuo na macakaya o hĩndĩ ĩyo ũguo mũthenya ũcio, handũ-inĩ ha kanitha wa Glory Outreach Assembly na nginya ona federation ĩrĩa nũgamagĩrĩra. Nĩ tũkoretwo tũkĩmahoera na nĩ tũkoretwo tũmĩte rambirambi citũ, na kũrĩ andũ nginya marĩ kũu on the ground makĩgeria gũgĩthikĩrĩria aciari acio na kũmahe kamweke na kũmahe ciande cia kũrĩrĩra. Ona kũrĩ o timu ĩngĩ nena nene tũratũma kuo. Tondũ kũu nĩ ũkĩũĩ Nyeri County nĩ tũkĩrĩ na mawĩra maingĩ mathiaga na mbere. Tũrĩ na mũciĩ wa ciana cia ndigwa harĩa Mũiga na tũtikĩrĩ kũraihu mũno. Rĩu nĩ tũkĩrĩ na wĩra kũrĩa Ngobeti, Karatina taũni. Nĩ ũĩ kũrĩa Chris Halfway Home kũrĩa Karatina, andũ a njera arĩa marauma, na tũkĩrĩ na bishop mwena ũcio wĩtagwo Bishop Maina. Rĩu andũ acio othe nĩ marakĩbanga ũrĩa magũthiĩ gũikarania na andũ arĩa. Ĩĩ, tondũ nĩ ũhoro wĩ kĩeha, na ningĩ harĩ niĩ no mũciĩ, tondũ kũu nĩkuo ndagĩciarĩirwo. Waciarĩirwo. No ngakĩkũrĩra Nyandarũa. Rĩu Nyandarũa nĩyo anga Nĩ ngĩiguaga andũ makĩonaga mũno. Nĩo monaga ta ndĩ wakuo mũno. Ĩĩ, koguo niĩ nĩ ndĩraiguire ũhoro ũcio wĩ mũritũ mũno, na ndĩrageria kĩũria kĩrĩa kĩrambĩrĩirie kũgĩa meciria-inĩ makwa nĩ ũrĩa tũngĩka ta bũrũri, ta rũgamĩrĩri a macukuru, ta mũciari, ithuothe corporately. Ndĩraikara ngĩũragia nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha maũndũ ta macio makinye mũico. Makinye mũico, magage kũgĩa kuo. Tondũ rĩu ndĩrakirire ndĩreyũria, ndĩrona ta ũhoro wa mĩaki ti ũhoro mũgeni mũno na macukuru, nĩ ũhoro wanakorwo kuo na karũgano keku kaingĩ. No kĩrĩa ona kĩranjĩkĩraga kĩeha mũno nĩ ũndũ ndageri cokia meciria makwa na thutha nĩ atĩ kũrĩa guothe kwanagĩa na mwaki rĩngĩ tũthiaga tũgateng'era kuo hĩndĩ ĩyo na ihenya, tũgateng'era kuo na matharaita mothe, tũgagĩ ũndũ ũcio ũkario thikũ cigana ũna. Ũgacoka ũkariganĩra. Ũgacoka ũkariganĩra. Ũgathiĩ ũguo, ũgathiĩ ũguo biũ. Ũgoka mangĩ. Nginya rĩrĩa ũkagucio nĩ amemerekia nĩgetha maheane context ya ũndũ ũngĩ, rĩu nĩguo tũkaririkana, ĩ nĩ kwarĩ kĩna, nĩ kwarĩ kĩna, nĩ kwarĩ kĩna. Rĩu na ndanagweta rĩngĩ ũhoro ũyũ wa gũtuĩka reactive, kũreactaga kana ũndũ wekĩka ĩyo tũka react hĩndĩ ĩyo ũguo, tũgacoka tũgatiga ũhoro ũcio, no ũtũrehere thĩna mũnene mũno, ta handũ ha gũkorwo tũrĩ andũ proactive, andũ maroraga kabere atĩ harĩa no hagĩe ũgwati ũyũ, koguo tũbatiĩ gwĩka ũũ nĩ ũndũ wa ũũ. Geria kũgirĩrĩria. Ĩ, tũkageria kũgirĩrĩria kabere. No rĩu ũhoro wa kũreact nĩ ũrehage, na tondũ ũhoro wa kũreact nĩ ũndũ wa kũrĩ crisis rĩ, kaingĩ na kaingĩ nĩ ũtũmaga ona tũgĩe na decision ĩrĩa ĩtarĩ yo. Ĩ ũkaigua tarĩ no ũigue mũndũ athitũka ũguo uge Boarding nĩ ihingwo kana nĩ gwĩkuona tondũ nĩ kũ react. Ĩ ta ũrĩa kwanakorwo ũkona nginya makanitha nĩ wanakĩona ĩ rĩrĩa kwagĩa na gathĩna, gwatuĩka reactions ikauga nĩ tũhinge ciothe, tũhinge, nĩ marĩhe tũtigũcoka igoti. Kũ register, nĩ marĩhe igoti, nĩ marĩhe igoti. Kaũndũ kau ga kũ react nĩ koru mũno. Kaũndũ Mũno gatarĩ mũno mũno. kega. Nĩ hekwenda structure ya kũbanga ũndũ ũrĩa ũkamenyekaga kabere. O kabere. O kabere. Nĩguo, nĩguo. Good. Rĩu rĩ, Bishop David Thagana, he mũndũ ũreyũria, kaĩ Ngai atũtiganĩirie, kaĩ Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ? Ici nĩ ciana mama biũ biũ ciahĩa ciĩ toro, kaĩ Ngai tũmũhĩtĩirie nĩkĩ? Nona i nĩ mũndũ agakwĩyũria ciũria. Okay, niĩ hakwa ndiendaga kũria Ngai ciũria ndakanjĩre ndĩmũrĩrie hakuhĩ. No mũndũ nĩ mũndũ. Nĩguo, Kamau. No ũkeyũria twana nĩkĩ tweka, Ngai arĩ ona ithuĩ? Kamau, kĩũria kĩa ivo kana kĩa mogwati na maũndũ moritũ, hĩndĩ ciothe nĩ kĩũragio na hĩndĩ ciothe gĩkũrio kĩonekaga tarĩ Ngai ũrahotwo kana ũndũ ta ũcio, no ũguo tiguo gũkoragwo kũhana. Na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, twambe tuge ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ atĩ maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga na matũkoraga nĩ tũkoragwo tũtarĩirio thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ta rĩu Mwathani Jesu rĩrĩa akinyĩrĩirwo nĩ kwenda kuma thĩ ĩno athiĩ rĩ, harĩa Johana 16 mũhari wa 33, erire arutwo ake atĩ ndĩramwĩra maũndũ maya tondũ gũkũ mũrĩ nĩ mũgũkorwo na mathĩna maingĩ mũno, moritũ nĩ mũgũkorwo na maingĩ mũno. No ũcio nĩguo ũndũ ũmwe ũngenagia wa kiugo kĩa Ngai. Ndũhithagĩrĩra ũndũ. Mwathani amerire maũndũ maya ndĩramwĩra nĩgetha mũmenye nĩ mũgũkorwo na mathĩna na moritũ maingĩ, no mwĩyũmĩrĩrie na mũgĩe na hinya tondũ niĩ nĩ hotete maũndũ macio mothe. Rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mathĩna na moritũ ti ũndũ wĩkĩriga, ti ũndũ wĩkĩriga kũrĩ andũ. Nĩ tũbatiĩ kũmenya atĩ twĩ thĩ ĩkoragwo na mathĩna na moritũ maingĩ, na no rĩu nĩ tũbatiĩ kwĩyũragia atĩrĩrĩ, mathĩna maya na moritũ maya maumaga kũ, nĩgetha mana tũngĩhota kũrigĩrĩria Tũkagirĩrĩria. Tũkahota kũmagirĩrĩria. Kwĩ mathĩna na moritũ mũtũrĩre-inĩ maumanagia na mũndũ we mwenyewe. Ta rĩu kwĩ mathĩna na moritũ we na niĩ tũcemanagia namo nĩ ũndũ wa ithuĩ enyewe me thĩinĩ witũ. Ĩ nĩ maũndũ no ithuĩ tũngĩhota kweheria moritũ macio. Na nĩ maingĩ. Kwĩ mangĩ mokaga nĩ ũndũ wa maũndũ ma nanja witũ. Ta rĩu ta tuge ta thirikari ũguo, kana maũndũ marĩa atĩ no nginya twĩhoke institution kana andũ angĩ nĩgetha meke ũndũ ũcio. Na kwĩ mangĩ mo maumanaga na dunia ya kĩroho, maũndũ spiritual, kũrĩa twĩugaga nĩ caitani weka ũguo. No ndwĩ ti maũndũ mothe marehagwo nĩ caitani. Nĩguo. Kwĩ mangĩ marĩa me thĩinĩ waku we nowe ũngĩ ũmarehete na nowe ũngĩmanina. Kwĩ marĩa marĩ nja marehagwo nĩ andũ angĩ na nowe ũngĩmanina. Ta rĩu kũrĩ institution ithatũ iria ibatiĩ gũtũteithia kũndiraga na mathĩna. Ĩmwe One. ĩmwe nĩ family, tondũ harĩa umire na harĩa ũgũcoka, Kamau, hau nĩho nĩ habatiĩ gũgũteithia kũmenya ũrĩa ũgũkũp na moritũ. Rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ nĩ atĩ mathĩna mangĩ hau nĩho maumaga. Haya. Institution ĩyo ĩngĩ nĩ kanitha. Kanitha ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ya gũtũteithia kũmenya ũrĩa tũgũikarania na moritũ, ĩgatũthomithia kiugo kĩa Ngai, ĩgatũhoera, ĩgatwĩra ũrĩa gũthiaga na mbere. Na hau hakĩrĩ ona thĩna tondũ onakuo kũrĩ ona mathĩna na One, moritũ. kũrĩ o mathĩna maku na moritũ maku. Institution ya gatatũ nĩ thirikari. Nĩ thirikari. Ĩ thirikari rĩu tondũ ĩyo ĩgĩkĩrĩtwo nĩgetha ĩ igũrũ rĩa maũndũ maya mangĩ mothe nĩgetha ĩgatũteithagia. No rĩu mathĩna mamwe marĩa twĩna maumĩte thĩinĩ wa institution ici. Arata ti institution. Arata Friends. Arata Kana arata moke he family. Arata magĩrĩirwo nĩ gũkahe family tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa family rĩ, Ĩyo nĩ family tũraria and ũhoro wa friends. harĩa nyumire na tũkaria ũhoro wa we tondũ rĩu ndoka kũrĩ we. Nĩ ndoka kũrĩ we na harĩa ngũthiĩ ndauma haha. Rĩu acio me hau ũguo. Na ona acio angĩ arata ũhota kũmatonyio kũu kanitha-inĩ tondũ mamenyeire kũu kanitha-inĩ kana thirikari-inĩ. Rĩu kũu nĩkuo na mũndũ wothe nĩ abatiĩ gũkorwo nĩ egitĩrĩte na maũndũ-inĩ macio ũguo. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, mathĩna mangĩ kũu nĩkuo maumaga. Kũu kũrĩ institution icio nĩkuo mangĩ maumaga. Na wona moka matũkora rĩ, makagirĩrĩ magatũkarigwo nĩ ũrĩa tũgwĩka. No rĩu mwathani agĩtwĩrĩte tũmwĩhoke na tũikarage hĩndĩ ciothe tũgĩthiaga harĩ we. No nĩ ma moritũ nĩ maingĩ. Na wa mbere nĩ wega kũmenya ti ithuĩ a mbere gũcemania na moritũ. Daudi nĩ maugire thĩinĩ wa Thaburi 11 mweri wa 3 atĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi yothe ĩrenyenya rĩ, mũndũ mũthingu rĩ athiaga kũ? Ta rĩu ũguo mĩthingi nĩ ĩkĩenyenyete biũ. Kana ũyũ nĩ gwĩka atĩa? Mũndũ ũrĩa mũthingu athiaga kũ? Abatiĩ gwĩka atĩa? Nĩkĩo gĩatũma ngwĩre rĩrĩa woria ũhoro wa Ngai kana ekũ, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na maũndũ maya matikĩrĩ mageni mũno. Na kĩo kĩũria kĩu kĩa Daudi gĩgacokio thĩinĩ wa Thimo 18 mũhari wa 10 atĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ mũthiriringo mũnene mũno. Andũ acio moragĩra kuo na makehitha kuo. Koguo kwĩna anja ya mathĩna marĩa tũkoraga kuo na mĩthingi nĩ ma nĩ enyenyete. Warora ũkona icio nĩ nyamũ nĩ irĩire andũ, icio nĩ ũteti andũ nĩ marũire. Warora ũkarora ũkona icio nĩ bei ya indo maũndũ nĩ mathiĩte igũrũ, ũcio nĩ mĩaki ĩyo nĩ ĩhĩire, mathukuru namo nĩmo macio. Koguo moritũ mekuo maingĩ. Haya, thank you Bishop. Ndecia twĩkĩrie ndagĩka ĩmwe tu. Wona twacokereria nĩ tũkwaria ũhoro wa mũndũ kũrũmia wĩtĩkio ona kũrĩ na moritũ. Na ũndũ ũcio ũngĩ mũno mũno na ngwenda twarie nĩ ũhoro tuge wa ciana. Ciana iria irathomagĩra cukuru ũyũ kana iria ciĩ cukuru na ironire mwaki ũyũ ĩ, na nĩ aronire kana kamũrata nĩ karaheire rĩ, mwana ũyũ angĩtarwo atĩa? No egũhota gũthiĩ na mbere na gĩthomo, no egũhota gũthiĩ na mbere na gũthomera kũndũ kũu kwa ndagĩka ĩmwe. Nĩ tũgũcokereria Bishop David Thagana. Thank you, thank you. Good. Tukirekereria studio tuna Bishop David Thagana wa kanitha wa Glory Outreach Assembly. Ngwenda turore ciana ici cia cukuru ũyũ, maronire kĩũndũ gĩkĩ, mangĩarĩrio atĩa, mangĩrwo atĩa? Kamau, ũcio nĩ thĩna mũnene mũno tondũ ũgwati ta ũyũ rĩrĩa wekĩka rĩngĩ twĩciragia atĩ twadira naguo hĩndĩ ĩyo nĩ wathira, no ciana ta icio no itũre cionaga mwaki kana akona cukuru agathitũka. Ona tiga icio cia kũu cukuru ĩyo, ona ciana ici ingĩ tondũ nĩ irakĩrorera news, nĩ iraigua ndeto ici na ciĩkuo. Mwana no anyitithanagie cukuru kana gũthoma na mwaki na kũhĩa, agĩe na trauma kana kĩguoya kĩingĩ gĩa gũtũma etigĩre nginya gũthoma. Ũguo haha nĩ hakũbatara hoyo ikinya rĩmwe inene mũno, to cia thukuru ĩyo nginya ona thukuru iria ingĩ, rĩa gũ strengthen kana gwĩkĩra hinya ũhoro wa counseling, ũhoro wa kũmarĩria, kũmahe kĩrĩra, nĩgetha andũ arĩa mekaga, andũ acio mekaga counseling kana mamahe support ĩrĩa makũbatara kũgĩa nayo, nĩgetha ma accept ũguo gũthiĩte na mahote kũ deal na issues ta icio. Na o toguo ndauga to thukuru ĩyo, nĩ thukuru ciothe, mũndũ wothe, mwana wothe rĩu nĩ araigua cukuru akaigua mwaki, angĩ akarora age ĩyo akeringithania nayo akona ta nake ta kũhĩa. Koguo ministry ya gĩthomo nĩ ĩbatiĩ gũ strengthen kana gwĩkĩra hinya andũ arĩa makoragwo makĩrũgamĩrĩra ta guidance and counseling, counselors acio, na ithuĩ ta kanitha na andũ arĩa angĩ marigicĩirie tũrutithanie wĩra na nĩgetha tũtũme counselors kũu ũguo mahote kwarĩria andũ, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna bata mũno mũno makĩria. Ta rĩu inyuĩ nĩ mwĩkaga ũguo kanitha wa GOA? Ũguo nĩ twĩkaga ũguo, nĩ twĩkaga ũguo na nĩguo aigua ndakwĩra ona rĩu on the ground na ngurubu citũ cia counselors na andũ arĩa arata aitũ nĩ tũrama encourage mathiĩ kuo maikaranie na andũ acio, nĩgetha ta rĩu mĩĩrĩ ĩkĩtambũrwo kũrĩa na Rumoro thibitarĩ nĩ hakũbatara andũ counselors me hau ũguo, mũndũ ũngĩthikĩrĩria ona wakamwĩra maũndũ maingĩ ona ũkorwo ũtarĩ trained, presence ĩyo yaku ũkorwo wĩ ũguo, okĩande tu arĩrĩre haha kũigua ta angĩgũa kana ta angĩka atĩa, arĩa angĩ kũrĩa cukuru-inĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũroka kũrĩa mwana akerwo ndaramenyeka kũrĩa arĩ, mũndũ ũcio arabatara nĩ arabatara mũno mũndũ kũnyitĩrĩrwo nĩgetha mahote gũthiĩ through kĩũndũ gĩkĩ. Na rĩu obviously nĩ gũkĩrĩ makinya marĩa manene ma kama ũkorwo no tũcoke harĩa gĩthomo na maũndũ maingĩ marĩ hĩndĩ ĩrĩa twathomaga ithuĩ rĩ, no gũkorwo gwĩ kwega mũno. Ndiũĩ nĩkĩĩ gĩathũkire, Tondu ta riu akorwo nĩ ndathukuru no igua ta inspection na kĩ twaikaraga tukionaga andu moka no kona arutani mateng'era ihenya, na tũũndũ tũmwe tũrĩa moragia nĩ tũũndũ twa ku implement policy ciao kuo. Ta rĩu rĩ, Pastor Mwangi nĩ aragũ-support. Pastor Mwangi arauga Kamau thirikari nĩ yagiririe ũrĩa tene twathiaga macukuru mahoya, twaciĩtaga weekend challenge. Matiang'i oka akiuga atĩ nĩ ũici wa igeranio, atĩ nĩkĩo igeranio ciraiywo, gũkĩeherio weekend challenge. Tene kanitha nĩ wathiaga cukuru. Hau nĩ harĩa ũiguire ndakwĩra ũhoro wa kũ-react. Na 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 na, na Kamau, angĩkorwo no tũtigane na ũhoro wa kũ-react, tutuĩke proactive, tũkarora maũndũ, decision iria tũmĩkaga in a crisis moment ikoragwo irĩ njũru mũno. Ta rĩu getha Matiang'i ũguo ũguo nĩ igeranio ciaiyagwo, no rĩu ihenya ũguo akiuga ona mahoya ndikumenda third term mũtigathiĩ, ona ndikwenda mũgeni ona ũmwe kũu ũguo. No rĩu ciana icio nĩ ciaga mid term, nĩ ciagĩa na pressure ya gĩthomo, nĩ ciagirio weekend challenge iria twathiaga. Niĩ rĩrĩa ndathomithagia kũrĩa Karima Girls, ona hĩndĩ ĩyo kũrerwo kũiganĩra igeranio icio nĩguo ciana ciabataraga mahoya mũno, tondũ pressure ĩyo nĩ mekwenda gwokaga kĩ weekend ũguo challenge, ũkona makenire, emotions ciao nĩ ciagarũrũka, nĩ mambĩrĩria kũigua mena andũ angĩ marama support. Maingĩra kuo Monday after Sunday magathoma mũno, tondũ rĩu mind ciao nĩ refreshed. Koguo no nyitanĩre ũhoro ũcio na mũhunjia ũcio. Na nĩ wega tũcokie maũndũ macio ma mahoya cukuru-inĩ. Na nĩ tũkĩonete kũrĩa America rĩrĩa meheririe mahoya cukuru-inĩ, makĩeheria nginya Lord's Prayer, atĩ ndũngĩhoithia kũu ũguo, noguo maũndũ mambĩrĩria kũhĩtana ma mĩtugo na mĩikarĩre. Na president ũmwe wao nĩ amerire, akĩmera gĩthomo gĩtarĩ na ũngai kĩrutaga o mĩkora mĩũgĩ. Education without godliness only produces intellectual thieves or thugs. Na rĩu hau nĩho nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũngĩeheria ũngai gĩthomo-inĩ, ona kana ũranyitithania na igeranio na maũndũ marĩa mangĩ mothe, kĩrĩa ũkona andũ ogĩ, aici ogĩ, ĩ mũndũ atĩ ona agĩkũiya thimũ-inĩ ũguo arakwĩra ĩkĩra namba fulani, ĩkĩra namba fulani, no hakiri ciaku itirakwĩra ũrĩmenya rĩrĩa ũrĩkora nĩ wa M2 kĩndũ, tondũ andũ nĩ mohĩgire mũno. Koguo nĩ wega twĩtĩkĩrio ũhoro wa gũthiĩ mathukuru-inĩ, ũhoro wa kwaria na ciana icio, ona gũtuĩka ona thukuru icio cienyewe nĩ ibatiĩ kũgĩa na njĩra more sustainable ya counseling na ya kwaragĩria ciana icio. Na ndikĩũĩ ũrĩa tũrĩgĩka, tondũ system ĩno ya gĩthomo itũ nayo nĩ tũkĩmĩcenjetie mũno, maita marĩa mothe tũcenjetie, tondũ again tũgatonya crisis-inĩ, tukona tukauga ha andũ arĩa tũkwenda 844, tukarora kwenda CBC, tukarora ĩrĩa twathomaga nĩ nyingĩ, nginya ona ihinda rĩa kũ stabilize atĩ ũndũ ũyũ haha nĩho ũngĩũkĩra ũgakorwo wĩna ũritũ mũingĩ. Aya, mũndũ angĩenda kũnyitanĩra na inyuĩ, kanitha wa GOA, mũndũ angĩenda gũkwarĩria, mũndũ ũraigua nĩ aritũhĩirwo, mũndũ ũraigua ena kĩndũ angĩenda kũnyitanĩra na inyuĩ, tondũ na inyuĩ mũkĩrĩ na ciana, na nĩ wakĩnjĩra andũ anyu marĩ kũrĩa na rumoro magĩteithania, na arĩa marahutirio nĩ ũhoro ũyũ, angĩka atĩa, Bishop Thagana? Thank you mũno, thank you mũno. Mũndũ angĩenda kũnginyĩra no ahũre namba ya 0743 608 674, 0743 608 674. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkwamũkĩrwo, na wamũkĩrwo nĩ ũkũheo guidance. Ta rĩu ũguo no twende Kamau, ira kanitha-inĩ nĩ tũrakorirwo nĩ timu ya Kenya ya mũthako wĩtagwo floorball, ũrĩa ũhũragwo ũguo na mũkwanjũ. Timu ĩno matũraga meharagĩria nĩgetha ma host African tournament gũkũ Kasarani, na meharĩirie na nĩ timu ĩrokire ĩraiyũra kanitha kũrĩa wendani ũrĩ mũguo. Marokĩte makĩenda mahoya, na marendaga mahoya ti ũndũ nĩ maretigĩra mũthako, tondũ nĩo champions a Africa, a Kenya ĩno itũ. Marendaga mahoya tondũ nginya rĩu ira rĩu hau tũrakinyĩte matironete mbeca cia gũtũma mambĩrĩrie mĩthako. Mũthenya wa ũmũthĩ mabatiĩ gũkorwo me camp, makampu ũmũthĩ all the way, nĩgetha Friday mahote kũhost championship icio kũrĩa Kasarani, Friday na Saturday. No, Friday na Saturday. Wiki Rĩu ĩno. nĩguo kũhotekeka. Rĩu kĩu kĩũria nĩkĩo marokĩte, tondũ ithuĩ nĩ tũkiugaga atĩ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga kuma kwĩ Ngai rĩ, marokĩte nĩgetha na ũguo tũramerire. No na nĩkĩo nyambĩrĩrie na gũkwĩra harĩa atĩrĩrĩ, Kamau, moritũ kana iremithia imwe irĩ thĩinĩ waku, iria ingĩ na thĩinĩ wakwa, iria ingĩ irĩ thĩinĩ wa nja itũ, iria ingĩ nĩ spiritual, nĩ maroho, nĩ ngoma. Rĩu ta rĩu haha thĩna ũrĩa andũ aya menaguo na ũritũ ũrĩa menaguo, thĩna wao nĩ thirikari, tondũ thirikari nĩyo Ĩno nĩ timu ya thirikari na aya nĩ African champions, na mabũrũri 6 nĩ marĩhĩte ndege rĩu tũraria ũguo moke gũkũ, no timu ya floorball ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ũmũthĩ kũrĩa camp matirĩ maramenya ũrĩa megwĩka. Rĩu ithuĩ tũkamahothera mbeca ciaku na cia ũrĩa ũngĩ, no itingĩteithia. Rĩu ndĩreũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria thirikari ĩgerie at least gwĩ communicate wega na ciana ta ici, tondũ itũraga ciandĩkaga marũa mĩeri mĩthiru mĩingĩ na itirĩ cierwo itikũheo mbeca. Itirĩ cierwo itikũheo, ciĩragwo nĩ ũkai rĩna, nĩ mũgwĩka ona rĩna, nĩ mũgwĩka ona rĩna, ũrĩa ũngĩ make signature ndarĩ kuo, marũa manyu me wabici na ũguo. Tene meragwo atĩ nĩ ũndũ kũragĩire na mũthukathuko ũrĩa wa gũcenjia CS wa sports, koguo marutirie tene kũgũria mbeca ici, na nĩ timu ya bũrũri ya Africa. Koguo ũkona iremithia ta icio nĩ ikwenda kũnyihio, tondũ ũrĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Na no tũrakĩhoya bũrũri ũyũ witũ kũrĩa itonga ta iria tuonaga na kũrĩa America na kũrĩa kũngĩ, kũrĩa gĩtonga kĩoyaga timu gĩkamĩ support, gĩkandĩka ceki. Ta rĩu aya marendwo 5 milioni, imagine 5 milioni peke yake, nĩgetha mahost mabũrũri 6 Kasarani kuma Friday na mathiĩ camp. No rĩu 5 milioni bũrũri ũyũ witũ no tũngĩaga kweli? 5 milioni citingĩaga kwĩ thirikari, icio nĩ mbeca cingĩoneka, icio no cioneke. No rĩu thĩna nĩ maheni mau. Anga nĩ ũndũ mũna, anga kĩna no maheni, tondũ ndĩraigua thirikari ĩno ta ĩramenyekana mũno na maheni. Na nĩ ũhoro hau niĩ ta mũhunjia njiguaga ndĩna thĩna mũno rĩrĩa atongoria mamenyekana na maheni. Kwanja rĩu arĩa marĩ igũrũ mũno, atĩ ng'ania nĩ augire ona, ng'ania nĩ ekire ona, maheni. Na nĩ tũgũthomithia ciana citũ ũru mũno tũngĩtuĩka tũrĩkorwo andũ a maheni na ungumania. Thengiũ Bishop, rĩu ngwenda uge ũhoro ũgĩtũmagĩrĩria wĩtĩkio ndũgathingithe, Ngai arĩ o kuo ona twagĩra moritũ marĩa tũrĩ namo. Na ndagũcokeria ngatho mũno Bishop, kwa ndagĩka 2 tu ciaku uge ũhoro na wĩre andũ aya akwa kaũndũ karĩa ũraigua ũkĩhĩahĩa gũtiga wa mera. Mwĩroreri witũ wa Inooro TV, nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa mahinda maku ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwaragia ũhoro ũrĩa tũngĩtirĩrĩria moritũ ma mũtũrĩre, na nĩ maingĩ na mekuo, na twauga Mwathani nĩ atũharĩrĩirie harĩa Johana 16 mweri wa 33 atĩ tũgĩe na hinya, tũtigate thayũ witũ, tondũ ũngĩta thayũ wĩna mathĩna ona ndũngĩhota kũdeal na mathĩna macio. Na mĩthingi nĩ ĩrenyenya, na ũguo tuona thĩinĩ wa Psalm 11:3, na mũndũ mũthingu ena gwa kũũrĩra, tondũ no ateng'ere harĩa Proverbs 18 verse 10, rĩtwa-inĩ rĩa Jehova ehithe kuo. Na twegerie kweheria iremithia kũrĩ andũ. Angĩkorwo we nĩ ũramenya no ũtuĩke kĩremithia kũrĩ ni, tiga kũndehera kĩremithia, tondũ already bũrũri wĩna maũndũ maingĩ maritũ. Njũrie tũteithanie maũndũ marĩa tũngĩka, na once again tũheane macakaya maitũ kũrĩ acio morĩirwo nĩ ciana ciao, ona ene thukuru. Nĩ njũĩ investment ta ĩyo nĩ kĩndũ kĩ thĩna mũno, na njũrie thirikari itũ, reke tũgerie kũrutithania wĩra twĩ hamwe, kanitha tũrutithanie hamwe twĩ hamwe ũguo, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora akorwo ta macukuru ta macio, ũkona nĩ ta gũcindana, private schools nĩ ta kũhũrwo irahũrwo kana iraninwo nĩ thirikari. Mwarimũ wothe akinya trained, akinya handũ ũkona nĩ auma cukuru ĩyo nĩ athiĩ ĩngĩ, ũgakora matirĩ na mbeca cia gwaka rĩngĩ, ona no make irathi very congested, irathi ituĩke very congested, rĩngĩ ona matirĩ na ũhoro wa gwĩkĩra measures cia kũgirĩrĩria mwaki. Korwo no twĩtĩkĩre, thirikari no ĩtĩkĩre kũrutithania wĩra na private individuals thĩinĩ wa education sector, handũ ha kũhũra thukuru kana gũciritũhĩria requirements, tũhũthahũthie, na ona nginya kanitha-inĩ tũrutithanie wĩra, hau nĩho maũndũ maitũ mangĩagĩrĩra, na tũtigakue ngoro. Maũndũ nĩ mekwagĩra, maũndũ nĩ mekwagĩra. Reke tũige mwĩhoko witũ na Ngai witũ atũrathime. Ũngĩenda kũnjarĩria kana wĩigue we no wende gũteithania na timu ĩyo ya floorball kana ona maũndũ mangĩ, ũngĩhũra namba ĩno nĩ ũkũdirect kũrĩo kũrĩa marathiĩ gwĩkĩra camp, 0743 608 674. Ngai atũrathime na Ngai atũteithie kũiga mwĩhoko, tũtikae kũinaina ona hanini. Amen, amen. Gĩtiriha thengio nĩ ndereti era Bishop nĩ gĩtugĩ gĩa bũrũri ũyũ. Ũyũ nĩ Bishop Lawrence kuma kũrĩa Nyahururu Raiciri wanjĩra ngwĩre ũguo. Good morning, I'm Elizabeth Washeke from Kieni Children's Home. I'm encouraged nĩ ndũmĩrĩri yanyu rũcinĩ. Kamau mwena Bishop David Thagana. Asante sana. Reke tabarĩra ĩkinye hau nĩgetha kĩmũrĩ nao mambĩrĩrie, amu ndĩrona thaa 3 cia rũcinĩ nĩcio cirorete, na mwĩroreri Njoroge wa Gĩthĩnjia rũtha atige thikũ 9 ya mbere nĩ yathira, ciatigara thikũ 9 acoke Gũkũ warutĩrwo wĩra nawe ũkarutĩra ũrĩa ũngĩ. E rũtha no nĩ egũgĩcoka, nĩkĩo ũkĩonia rũcinĩ tũkũmuramuraga magathĩti twĩna Benjamin Wangari. Ageni aitũ rũcinĩ, thengiũ mũno, mũraya wa Gĩthĩnji kuma KWS, ũndũ ũmwe na Bishop David Thagana kuma kanitha wa Glory Outreach Assembly. Tabarĩra Inoro rũcinĩ gũkinya hau mwambĩrĩrio 9 wa 9 2024. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ti ta gũkũ kumagwo.